Itũra-inĩ rĩa Gĩthondo B mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũrecemia mũciĩ kwa mũgeni wariganĩire matu-inĩ ma aingĩ ta mĩaka 23 mĩthiru kuma rĩrĩa ahingĩirwo njera we hamwe na aruna ake makĩrĩkana maiyĩtwo indo kĩa hinya nyũmba-inĩ ĩmwe ũndũ ũrĩa areganĩte naguo nginyagia rĩu thengia ya gũtũra njera-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 23. Twanyitirwo tũrĩ ana na tũgĩtwarwo nginya police station. Kĩroko-inĩ mokire andũ a mũciĩ mokanie manjũria kaĩ kũrathia atĩ nĩ ndameria kĩndũ kĩa mbere niĩ ndiũĩ kĩrĩa niĩ ndiramenya nĩ atakũra kũrathia ambapo gũtwarĩ gũtirĩ mũndũ amenyaga gũtirĩ ona ndĩhĩtaga piũ. Jesse Karagũ aratarĩirio rĩa ahobanĩirio marĩ nyũmba-inĩ na aruna ake nĩ maabitha a borithi ihobanĩrio rĩrĩa nginyagia rĩu arauga ndoĩ nĩ rĩake na kũrĩa merĩkanĩte nĩ maiyĩte ona ndakũyona kana gũkũmenya na rũrũ nĩruo ruo rũrĩa rũrugũragia kĩronda gĩake kĩa ngoro aririkana akuithirio mũtharaba ũtarĩ wake ũrĩa waharaganirie mũtũrĩre wake na hanene. Ona gũtiga kwarĩ na andũ mareke njuge ndĩkuga no reke njuge hakwa hau ndĩrĩ niĩ ona acio mandutĩire ira wa maheni kana kĩ niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ ndirĩ na ũru na mũndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Ndaiguire ruo rũingĩ mũno ũndũ wa mwana wakwa kũnyitwo na gũtirĩ ũndũ ekĩte kwanja arĩ gũkũ mũciĩ no ndĩngĩmũtuĩra. Kuma aikio moko-inĩ ma borithi Karagũ atũire athamĩtio njera-inĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ kuma Kĩng'ong'o, Naivasha, Kamĩtĩ, Gathigiriri na mũthia Kĩrũgũya rũgendo rũrĩa arauga rũtũire rũihũrĩtwo nĩ mahiga. Kũrĩa thĩinĩ kuna andũ angĩ matekĩte cĩĩko nginya ndagĩka-inĩ nũgũ tũraria ũguo reke njuge aingĩ arĩa me njera tiga atĩ makorwo mekĩte aca ndirĩ na wĩira ũcio. Twathinyĩrĩirwo twamũkora ni twathire tukionana handũ ũguo twamuonaga ũguo. Wakati alikuja hapa tulimsika vizuri kama ndugu yetu ama mtoto wetu na tukamwambia welcome home na tukamuonyesha wakati tuligawanya samba tukamuonyesha hapa ni kwako, hana nyumba tukamtengenezea hii nyumba. Ukinye gwake mũciĩ nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ andũ a nyũmba yake arĩa marauga matirĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ agacoka kuona ihĩtia rĩrĩa athitangĩirwo narĩo rĩa ũici wa kĩahinya rĩahetwo ũritũ wa kuohwo maica ona kana kũragwo. Ndĩraigua wega mũno no kũgoca ndĩragoca Ngai ngauga Ngai eho nĩ ũndũ wa kũngora ndĩ muoyo. Ndira-expectaga minja nĩ ngamwona tondũ wathire mwanake mũnini no konde mũkũrũ kũmũkĩra na tutiahũnanĩtie maitho. Mĩario-inĩ itũ nake tũkagĩa na ihinda rĩa gũkena tũkĩmũria kana nĩ ebangĩte kwanjĩrĩria mũciĩ na matanya make nĩ manene gũkĩra kĩuga gĩake. Aca ndionete mũndũ no bado nĩ gwetha ndimo ndĩracomoka bara nĩ ngumĩra bara. Niĩ nĩ njetereire age mũndũ njigue ngĩtwo cũcũ na ngene mũno nyongerere gĩkeno ona njigane ũguo. Ona gũtuĩka nĩ gwathire o ũrĩa gwathire arauga gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩthomo kĩnene kĩrĩa athomire guoya wake ũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa oho arĩa matũire thero kumana na mahĩtia marĩa matekire ona kana kũmamenya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.